Mbugi ici nĩ gatagatĩ ka mbugi 56 iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Akenya nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo na thabarĩ horeru rĩrĩa reri ĩno ya kĩrĩu ĩkwambĩrĩria kũruta wĩra, kuona mĩgithi ĩno ĩna maũndũ ma mwanya ta mũtambo wa WiFi, mĩtambo ya kũnyihia ũrugarĩ na ũtungata wa irio. Mĩgithi ĩyo oho nĩ ĩrĩgĩrĩirwo kũnyihia mũhatĩkano barabara-inĩ kuona mũgithi wa mĩrigo wĩna ũhoti wa gũkua tani 2000 rita rĩmwe na wa athii gũkua andũ 1200. Today we are happy to receive two passenger locomotives out of the five that are on order. We are also receiving another four freight locomotives. So in total we have so far received 10 freight locomotives and the first lot of the two passenger locomotives have been received. Kwĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo na makũmbĩ ma mĩũgithi 56 marĩa marĩhũthagĩrwo reri-inĩ ya kĩĩrĩu ya SGR ĩrĩa ĩrakwo kuma Mombasa gũthiĩ Maraba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.